no matharo maya mabirie gukana njira eno emwe ne abirie kunjira atiriri hi hena ndo marahurira thimu waka njira atiriri ndimuthaka muno I ndibati gukana na mundu rumetani ndabati gukana mwega muroreri wa murori tv na kururia tv thank you mudinyo wa mudin ndo gutikira kunyitanira na ibwe na gunyitwe gari muno guko kwa murori tv na gwa kururia tv from the mains tugakwira murori no kururia iraruria agikoni litere kuria mbere uko kirorera guko channel ini no na ndoro watu ko guko ge subscribe tafadhali gwihoye na gitiyo gwire witikira gu subscribe channel ini no kana wakororera kwa murori tv utengere gwa kururia tv u subscribe na ikori gwa kururia tv utengere mwana uri ungi ucharie murori tv vi ukoroge subscribe na uhutie notification bell nigetha ria twikira rugano ugakorogwo uri wa mbere gukorwo ukigwatira ithu kurehagira ngano siaku uthome na cia gukufundithia tondu channel ino yako channel ino gwiraga ti yako ni mwenewe ndinyiki kana jojo wa kamauri ukorogwo gitereva mwena wa kururia ni channel yakwa nie nawe mwiroreri nigetha ria kwina kaundu Ugiko kienda ukoro kiaraniria na ithwe kana kiaraniria na bururi witu wa Kenya kana ruriri witu rwa Gikuyu ukoro ugitwaraniria na ithwe na tugatuika ukuhekanya ugukaho keiturura ugatheria ngoro ukahonia nguraro na maundu mothe makoro magethi na mbere ni manyenda muno majitaga Jefasi kana Mwangi wa Muthoni na ngwira tribunya wa muthi tuna rugano rwa mwanya muno tondu nitikarite kwa kahinda karata na rugano rwa muthuri no umuthi tuna rugano rwa muthuri muthuri muhutie ngoro muthuri Wina maudu mali toko toko kigerera, agira ukoro kiyiturura na theria ngoro yake. No thona igira hau ri, kake tobe turi hebi. Monax Shearers Company Limited, iturakwenderia broti ishinali data ito did, na nishia mwigana wa 50 by 100, ili ashie kundu kwega kwi nothi wa nabere, ukui wa matato na neighbors newe metereire. Broti shia matu, dakika 10 tu kuma matu town, negiri igana ria mirogwe tano, na kuwa mara KBC dakika 45 kuma Nairobi na kilomita idano kuma town ya mara tukakwenderia na giri magana matatu ma mirongo kenda na kenda na urihe deposit balance urihage oro kahora na ni ũndũ wa ũhoro makĩria no wararie na ithuĩ kũhetũkĩra 0701501578 kana ũtũcerere Ruiru Town Central Business Center third floor room 304 kũrigania na bengi ya KCB nĩ tũcokereria na ũtũrĩa ngũkwĩrĩte kana ũtũguo waigua Ni wega gukorwo ukigira na ngondo na ngwire ngondo ici ciredio haha kana broti ciona kiredio hau nitwikite uthuthuria na tukamenya ati ni ngondo ciina uma na wigiririki ciina title deed ugenda gwika search ugenda gwika maundu maria mangi mothe uthuthuria ithwe mururi na kururia no tugutethiririe gukorwo ugika uthuthuria waku nigetha utuike kumenya atiriri ukorwo wina uma atiriri kiria wagura ni genuine riu reke tunyitane na mugeni witu muthenya wa umuthi tutuike wa kumumenya atuire maritwa make na tutuike kuigua rugano rwake yes sir hello yes uhoro waku kumaga fio yes gunyitoke ni guko kwa mururi na gwa kururia tv ni gwenda wirorere haria no tuike wa kugeithia eroreri aitu ni atuike wa kumenya witagwa atia na umite kuna wikaga atia we mwega mwerori wa kururia na mururi tv ni njitagwo Daniel Kamau na gwitu mucii ni Embu no jikaragira Nairobi no kwa ihinda riri ndi gicagi gwitu Embu ni ũndũ wa maũndũ matiganĩte tũgĩthiĩ na mbere na rũgano rwitũ ni ũkũmenya gĩtũmi na ngai akũrathime na wĩrorere na subscribe nĩgetha ngai akũrathimage Atogari tola kwita go? Jita go Daniel Kamau wajage. Daniel Kamau. Daniel Kamau we mwanake we muthuri na ni kaga atia. Ni de muthuri. Na ne hikanetie. De na mutumia na ngai na turathimete na kana. Na rĩrĩa twageire kana ko gaitu ni kageire na thina no gũgĩkinya hĩndĩ ni gakubatara ũrigitani. Nituratie gwetha maundu ma njira imwe na iria ingi no ngai ni ahotire guka na njira imwe kana iria ingi no tugikinya handu no ngucokia thutha hanini tukimenyana na mutumia wakwa ni ndari na ni ndagite na mucii tugatigana na mutumia no ni ndari na kana ni andigeire kana ga kaboy kareragwo ni mai mamu na nikio ndedire kana kau kagia na muciari kangita mami kahote kumore ahote gukarera gatigitwo atia ni ne kuma kauma gathika ni gukua kana ni gwika atia mutumia ni twagire ndogo na muiretu na kigianda
akigia kana na ngimwira ningo muhikia na tukihikania no ngwiciria tondu ari nionire hihi ndangihota kugia guikara na nie ni undu wa undu umwe na uri tiganite ni amwire guthie kwao no athie kwao mwana ni aremirwo ni kurera mwana no nie ndari kibarua handu ngimira kibarua ndakorire jigirwo mwana hau murango-ini na ngikiuga tondu mwana ni wakwa ri ndigute aiya nagia kana kenda kaire Nada isi gai nia tata idetia, taro ne karare kiri kira dika kanana. Aiya, no okei kia mutumio yo gere, kari na miakai gana. Gimo hikia kari na miakai tano. Kogo nua tidi kita miakai tato. Nita di nda tidi kita miakai tato. We muduri wa fata. Na gai yake taidia, dagia mutumia, toki gia dogo wega, na kia daka na karia, na toki karera, ginya kara kinya kira dika kanana. Ne karai kiri kira dika form one. Ya. Oke, okay. Lure yes. Rugano rwaku ria turaragia nawe ri ndaiwe na moitu ngoroini na turakiaraniria na he maundu maria makoretwo makigerera kana ngoro yaku ikigererio niguo ni undu wa wendo na mucie waku ni maundu maria kumacio maundu maria ndiragerera ri otoguo waigua riria ndahikirie mutumi wakwa twahikanirie 2015 na twahikania nda ore mudu agiceraga kwa mudu ngioya muhiki wakwa akijeria kwao ngimuceria gwito na tugikinya handu tukiamwa ri tondu twamenya na ri tukuhikania tugikihikania na ria twahikanirie ri nda ria twathie kwao ri tuoka twaikara thi ni ndaurire ndokire ngimwira ni ndarora maisha maria muikaraga kuria kwanyu na tondu ndina wendo na nigwendete ri na ndirakwendire ri no nyende gutwara ciari akwa kwanyu no ni undu wa maundu matiganite ndingiamba kuhota kumatwara ngimwira ni ndirenda tugerie uria tungigarura mucii wanyu o kidogo nigetha at least ona ngirehe aciari mone kuria ndutite mutumia ni kundu kwega na ngai agiteithia ni tondu nie ndutaga wira wa miako ni ndari na kawira handu ngai agiteithia ngiona tubeca ni ndahotire kumakira kanyumba o kanini tu tondu ndingikiona kana ena ti kanini na riria twakire kanyumba tugiaka 2015 2016 wira riria warugamire ngiamba ngiaga tubeca hanini no twacokire tugiuka tukimirikiria 2018 na riu niho twambiriirie riu muturire wega riu tukiambia kwibanga no maica ni undu wa moritu ma kwaga mbeca ukona ukiagaga ni twakoretwo twagia na kana na kana kau gakikoroke na thina wa murimo wa yellow fever gakipasi na 4 months ngai agituteithia tugiikara kahinda kanini ni twagiire kana kangi no nigetha kana gaka kambere kapasi ri ni tukire tugitarirwo ni ndagitari kiria giatumire kana kapasi mutumia wakwa ri group blood group yake ni rhesus negative na riria agiire kana ritara mbere tutiyoi so riria agiire kana gugituika thakame ya kana yake ni akirire kwi mwana so niyo yatumire kana kaukagia na yellow fever na nirio kahotire ku pass tondu kuma gaciarwo twatwaraga thibitari day to day pneumonia kiyoguo no gakipasi na riu riria twathiire agitarwo tugikitaririo tukirwo angikagia ndengi ni abatie gutheco cindano itagwo anti D nigetha igiriririe thakame yake go cross kuri mwana riria ndi thiini wa nda yake na mwana ni agukura noguo niguo twekire ngai agituteithia ni ohire nda na ngai agituteithia tukigia kana kangi na ni undu wa kurumirira process icio cia ndagitari kana kau thaici kena miaka itano okay. Riu he rugano rwaru tumite ya rugano rwaru tumite tukorwo haha ri kana gaka gaciarwo ri na konekagiire na thina no thina ucio twamenya kena miaka itatu ni kararä kana kanene karä na mwĩrĩ mũnene tondu gaciarĩtwo na 3.2 na o ũrĩa gaciarirwo kambirie gũkũra gakĩambia gũkũra so o ũrĩa arakũra nĩ athiaga akĩgĩaga kiro ena miaka itatũ arĩ na kiro 35 nĩ twokire tũkĩrwo ti kawaida tũmũtware thibitarĩ tondũ ona mwana ũcio nĩ twakinyĩte handũ we mwenyewe tũgĩthiĩ ndangĩtembea handũ ndagĩka igĩrĩ oigana aranoga gaikara thĩ kũhurũka na nĩ mũritũ na ithuĩ tũtingĩhota kũmũkua tondũ ena kiro nyingĩ nĩ twokire tũgĩtarwo nĩ mũndũ tũkĩrwo tũthiĩ thibitarĩ mwana arorwo nĩkĩ harĩa twagũraga ndawa cia chemist tondũ nĩ kaũgĩaga homa
agega homa o wiki ena homa o wiki ena homa gwako kwahana ga thibitari na riria ndathire kwa ndagitari wa chemist yake njira samwana ndigo kwendaria dawa inge thie thibitari mutware thibitari aroro uri hindi wa ndikiro dawa niku kwende niku kwendaria dawa January last year ero toire ikinya ria guthie thibitari tugithie Kenyatta na riria twathire Kenyatta mwana nionekire na thina wa ngoro gutika ngoro yake yari nene muno na thirukiri na maguta na kuma hau ningi tukiro ena thina wa tonsils na ru tukiro twabiriria process ya kumurigita ni kwari na uritu munene tondu hindi yo corona yoka ne yokire kihinga mawira mothe gukoro gutire wira no ngai niagiteithagia tutiakiagaga gia kuria na kiria kini ni tuonaga at least tugatwara mwana thibitari mwana ria twamutwarire thibitari Kenyatta ri aikarire mweri umwe wodi akirigitagwo madagitari makimororaga no ne hakinyire handu tondu ndire na mbeca ri ni ngaire arata ngithondeka nginya WhatsApp group mbeca iria tuona ni cia kugura dawa kuri hama ma x-rays na bisha gugutikika mwana dagiota guthondekeka Kenyatta twarairwo mwana twaririzirwo mwana atari muhono tukiririzwo Kenyatta kwari February mweri 5 na kwari na biro ya 73 ntwagerire kuhanga gukirema dagari yewe kato misago giona ngiri nyanya nicio ndarihire riu magaikara wodi mahingiririo ni kwaga mbeca niho ndatarirwo ni andu thie kwa social workers na ni twathire kwa social workers na tukigeria gucugurika ngai agitaithia tukirutirwo mwana na ni social workers agikorwo muci no oima atari muhono riria tu oimire ni twagaririe juu chini uria tungika tondu riu ri tutire mbeca mwana ni ucio ena ruo mwana ucio ndangiarire kindu nginya no ariaga kindu kigerire machine ine tondu angi ariaga kindu nigutahika ne hoto kire tugitarwo ni andu tuthie thibitari ya nene iyo hagereire uhoro wa urigitani wa ciana ne hoto athire Gertrude riria twathire thibitari tukirwo mwana ucio na tonsils uria twire tukinyata twagaririe uria tungihota gwika tukiremwo ne ho twatarirwo ni andu tukirwo thiini wa YouTube ni kuri andu mateithagia andu na ni hotokire tukiingira thiini wa YouTube ni twatumiire andu aingi muno messages na emails na in fact ona ni twageretie na ona amwe tukageria nao no matiakiuikaine muno tugeka interview tuka interview tondu na ngiri thate mbeca icio cioneka ciari twambire kugurira mwana macini cia kumuthiagira irio tugikinya handu riu ngai agitutaithia mundu umwe agitwonithania na channel imwe na igweta yaragia ruthiomi rwa githweri na githungu na ni hotwa hotire gwikwa interview na twakirwo interview ri ngai ni okire na njira yari nene na interview yekirwo mweri wa 10 so mwana ucio naikarite na ihinda inene ena ruo ruingi muno na riria interview yekirwo ri muno mami wa kana niwe wapire video ine na tugikwa interview no ngai agiteithia ngai ni okire na njira nene turonire mbeca kindu kia mbere mwana mweri wa 10 mwana agikwo surgery ya tonsils adenoids na ikirutwo riria ciarutirwo ri tukirwo riu tutikae kumuhe irio cia guthio nigetha amenyere na niguo twekire for now mwana ucio riu ni araria nginya ngima na ndangiarire ni araria kindu giothe kiriagwo ni mundu uri mwana uri ungi no riu thina wa ngoro ri uri uho bado onakorwo ni clinics ni cio arathie he ndagitari wa cardiologist ni uramurora o tuhegwo kiria ya mieri iri clinic ya mieri iri agathie akiroragwo uria ngoro irahana tondu riu uria twerirwo tumuhe irio ici cirarioni andu othe ri ni twerirwo tumuninire indo cia maguta na indo cia cukari nigetha kurorwo ngoro ingikorwo itanyihite ri kiria clinic iyo ingi abatie guthie mweri mugwanja mweri wena nigetha riu kurorwo kungikorwo ni agakinya handu ati ngoro iyo ni iremete gucoka thi ri ni agekwo operation ya riu uritu uria wagiire ho ri twakirwo interview na twarikire gwikwa interview ri na tondu nyina wa mwana ni wapire thiini wa interview ri ngai ni ateithirie mbeca ni ciokire na ngiririkana wega twarikia interview yareka interview wa witu amwirire o nyina wa mwana ni ndirie ndeka interview ikabiru kiria ngukuhoya onakorwo ni muragerera mathina muthuri guo ni ageretie kumiriria mathina ni ageretie kumuteithiriria ni mugeretie gukinyukia ikinya at least mukaremwo no mbeca tondu ni njoe ni igukari ndukamene ithe wa mwana ni gukorwo ndari kindu na kiria gitumite tukorwo haru ni hau riu ni ho turiri tondu kuma riria interview yekirwo matharau ni maingirire nyumba ni ndionagwo ta ndi mundu
na tondu ndutaga wira wa miako ri riria twekagwo interview ni oririo niki njekaga tondu nikio tukinyite handu niki na niki gitumi tugakorwo tukire mbeca akimani ndutaga wira wa miako no korona yoka ri itonga nyingire ciaheaga wira ri ni ciarugamirie mawira ake ni mariskaga wona tena ni undu wa elections so gwikinya handu gwitwika riu ri mawira ni mamba kurugama ngakorwo kibarwa kiria ndirona ni giathiko igire wiki igathira wiki imwe mweri ugathira ndire mbeca na riu tondu na mbeca ri mbeca ciakwa iria ndirathukuma nicio turaria na nicio turanywa andu ni merutire na njira nene na njokerie andu aria othe marutire mbeca ciao na matuteithiririe na nginya device ngatho muno ni tondu mwana angikorwo ni athondekirwo na ni njui ngai ni guteithia mwana ni akuhona ri ni ngwacagira ngai undu umwe nie ndire ndeka family yakwa matharau na ni hakinyire handu riria mbeca ciambirie guka ri ni ciokire na njira nene he mundu umwe werutiire riria ndakagira mutumia aciaria mutumia kanyumba ri ni hakinyire handu besa siya kwa makabira kanyumba gakirugama no after interview todo maundu maya mothe ni meretherwo interview ine ne hakinyire handu mundu umwe akirutira akinjira ni akundeithiriria hari hatigarite na akinduma kuria muci akinjira uthie muci kiria giothe kirendekana nie ni ngukurugamirira ngutumagire besa nigetha turikie wira uyu ona muciari uyu akene noguo niguo twekire nie tugigithie tugethondeka nyumba ikirika by December tariki 12 nyumba iyo yari ndiku muciari ucio akiingira agikara nyumba iyo ithaka na agikena muno but after ukurikia nyumba tuoka na guku ri he mundu werutiria akinjira ni akuhe kibarua ona korwo ni kenini na riu mutumia tondu no wahuragirwo thimu ni oririo ndihagwo atia ni arirwo nie ndutaga wira waku ya contract nake akimwona tondu thaa ici gutire na contract ri na no gutire na mbeca ri kabarua kare kanini ngimuhe mwone mbeca cia kwirugamirira at least ni getha ici mwananyita cihethie kurugamirira mwana ri githu to muigue wega na akimwira ii ni ma na waheirwo namba yakwa akihurira tukibangana na ngithie wira riria ndathire wira ri ni twambiriirie riu gukoragwo tondu ni haraihu ndirarara site so nie ndainukaga weekend na ni hakinyire handu December Christmas riu tukiria thigu kuri muthenya ucio ni twaimire o kawaida rucine na tugithie kuhurwo mbica at least tugicenjie na onari nature ni getha andu makione atiriri tutiri haria twakorereirwo na ni twathire tukihurwo mbica cigana ona no uria twathire kuhurwo mbica ri twarikia kuhurwo mbica ni twaneirwo laptop twirorere mbica na he kiugo ndathecirwo na kiongoro no ni ndakirire ngiyuria ikagwathi atia mutumia akwa rugamiria akinjira atiriri kumbe ndiramenyaga ndi mukiguo ngimuria ati akinjira kumbe ndi muthako uu na ndiri ndamenya no no urorahanitie kiondo ngimwira atiriri mathina ri ni matumaga mundu acenjie ngimuria ta ririkana tukihikania riria ndari na mbeca uria wahanaga uria ndakuigite umuthi uriro wona uhana kiondo ndirakuigite ta kiondo ngimwira no hatiri ngai ri hatiri thina ngai ri no uteithagia mu na riu tondu ni tukinyukitie ikinya riri ri tu ukuona atia anjirire atiriri nie ndahaica kirathi na ndingihota guikara na muthini ringi kiu nikio kiugo kiria anjirire ndiahotire kumwariria ngoro yaturirwo ngiinama na tukiinuka na uhoro ugithira mweri 26 tondu ndiahotire guikara nyumba ri ngiuma tugithie na ciana ngicitwara igathake ni mathire guthaka twainuka hwaini ngikora no ndirarumiriria ciugo cia gutheca no ni ndarigirwo gitumi ni kii ni ndaikara ngimuragia ni kii gitumire unjire kiugo kiria unjirire akinjira nie reke ngwire maica maria ndiraikaraga ndiguikara ringi na akorwo ngwaikara maica macio tutiguikara guikara maica maya tora riu maya ni ndiracenjirie nie ngucenjia ndiwika tutiguikara nawe ngimwira hatiri thina ngimuria thutha wa maundu maria mothe twikite na tukagerera mathina anjirire nie ngwaikara maica makwa ndiwika nie ngimwira hatikiri thina ngai ni urihaga mundu ndokirire kwi mande mweri mugwanja I think kwari Tuesday ngithie wira-ini ndathie wira-ini ri thimu twaranagiria nacio ngikora thimu ndirahurirwo ndirarerio na thimu nie ndahura thimu mundu aranjuria sema ngimuria atiriri karite guthiite na mbere na nie ndiramenya tondu riri uria turaragia uria turaikaraga ni gucenjetie akinjira we njira uria uroiga
ngimwira atiriri angikorwo nindahetia ni kuhura thimu ri pore na ngitinia thimu ndiahurire thimu iyo ringi nginoka weekend kuinoka weekend mutumi ucio anjirire u mbese wira ucio ndutaga ri ndonire wira ucio ni undu wa interview wekirwo na kiriro kiria ririre nigetha tuone mbeca mwana thondekwo so mbeca icio ndirathukuma ri batie gukanga munengera ciothe nigetha tusi save ni undu wa mwana ngimuri atiriri na nie tondu gutiri undu ndegete ri thina rokira hahau akinjira atiriri mbeca icio ndubatie kuhutio na nduru ngimuri na tondu kuria wirani ndina mbeca ngoragwo nacio ri Wednesday njitagia mbeca ngatumira ngiri ithatu ngakutumira ngiri imwe na magana matano muri nyumba iria ingi ngaiga ndari huthira kiria ndigagia huthagira tigiti mbeca ndumagirwo twi nawe haha tugathie shopping tugeka shopping mbeca igathira nyinoka itari mbeca njoka wirani itari mbeca ni mbeca iri kuingi ajirire atiriri nyokumenya uri guikara toni ndingikarania na mundu rume thuru ari kini kyo kigo kirenda ari ro ngimwira hatire na thina wakinyire mande ari ugicoko wire ni kama kawaida na dokire ma das kinyire wira ini ri Tuesday akihurira thimu akinjira ndirenda mbeca cirio akinjuri atiriri ngimuria atiriri na tondu turari na weira na ndirahuthira mbeca ciothe ri turahuthira mbeca ciothe ri na nituragurire irio ri ni mbeca ingi iri kurenda akinjuri tondu niwagurire mutu na sukari na nyanya na maguta ri gutikuri yomboga ngimwira atiriri nikihwaire ni ngwaria na gitonga kinjethere mbeca nigetha hote gutumira mbeca cia kuria no horo githira mutumi ucio ndahurire thimu ringi kwari muthenya wa Tuesday twaririe Friday Friday kiugo kiria anjirire ngikinya kuu nyumba njoe kiria gigiakwa ni tondu nyumba ino nginya tondu turihagirwo riria interview ino yakuhe mundu werutiire na akihutio tondu harä twa ikaraga twarä na thirä so agä tåthamia hau na agä tå iga nyå mba nene na agä tå rä hä ra nyå mba mwaka må gima ä rä hä two nginya November this year okiri akä njä ra nyå mba ä yo nä yake na nä we batiä kugå rä a gå gå ikarwo na akä njä ra rä u kumagia na hau ndä bange ndigå ikara nyå mba yake rä ngä ngä må ri å guo nä guo oiga akä njä ra ni ngä ona å tarä ithako Saturday ngä inå ka rä a ndainå kire Saturday ndaingä ra nyå mba ndagåthagåtha må rango må tumia å cio atengä rire agä thiä bedroom agä thiä toro rä athire o rä rä ngä må kora bedroom ngä må ria kaä å raigua å ru oire å thimå akä ambia kwaria nayo rä a ndathire kå må hutia akä njä ka å u niä ngä uma bedroom ngä å ka sitting room kairä tå itå tondå karakorirwo kaingä ra thukuru rä gakä njä ra kena homework ngä thiä gwekithia homework må tumia å cio rä rä okire anjä rire ndigaigu kithia mwana homework rä a ndamwärire anjä rire ndigaigu kithia mwana homework ngä må ria nä kä na mwana anjä re na homework akä njä ra tigana nayo nä egwä ka anjä rire å u niä ndigå ikara nawe rä ngä mbeca iria wathokoma rä nä cio ndä renda thaici rä a ndamwä rire ndä tå mä irwo mbeca rä må tumia å cio ire thimå akä hå rä ra gä tonga gä ahete wä ra agä kä ra atä rä rä tondå gå tirä anä andä kire na gå tirä mbeca ndaithagia nacio nyå mba rä niä ndaranyenda gwake må tumia å cio akä hå rä ra thimå akä njå ria thä na nä kä ngä mwera rä u rä niä ndiramenya thä na nä kä ona nä no twä ri no twä rirwo ahå rä re må tumia å cio akä må he maå ndå maingä må no ma maheni må tumia å cio akä ndå gamia wä ra rä a ndå gamirie wä ra nä ngä kä mwä ra haithuru hwainä å cio twatindire mbara nyå mba rä u tondå nä arenda ndä må gå the nä getha hote gå thitanga nä getha hote kå njikia nja rä niä ndamä rä ndiahota mbara kwarä cata ndä å tukå rä u koguo nä mbara cia mä ario ti mbara cia nä mbara cia mä ario rå cinä rä gå gä kä a sande rå cinä na ngä ona rä u tondå tå tiraire na thayå rä niä ngå kä ra ndä thambe thiä kanitha nä ngä å kä ra rå cinä ngä thamba kwarä mweri ithano February ngä kä ra rå cinä ngä thamba rä a ndethambire rä agä thiä akä hinga nyå mba akä njä ra kå u ndiroima ngä må ria thä na nä kä akä njä ra korwo nä ndiroima nyume na kä rä a gä gä akwa na mwana wakwa tå thiä biå rä u kamboi gaka gakå rå wamå hikia nä mwanjä gå ikara na kamboi gaka rä kambi gå ikara na gaka gakå rå akä njä ra nyume kå u thiä biå ndaranyenda kå u na nyå mba ä yo nä yake ngä mwä ra atä rä na tondå ndathiä kanitha rä niä å guo wothe å raiga nä ngwä ka mbatire kethiä kanitha ndoima kanitha-inä rä nä ngå ka ngä tia kamboi cabi hingå re må rango ngä hingå ra må rango no ndagä ka ya kå hingå ra må rango ngä harå kia iratwa ndaitarirwo nguo ciakwa ciothe må gongo ndä må rango-inä ngä rwo njoe nguo ciakwa thiä nacio nä må tumia niä ndirä å ndå ndamå cokerie ndekä rire iratå ngä tiga nguo må rango-inä ngä thiä kanitha rä a ndathire kanitha rä
Deka ni zaini giona na bera hole razimo garega tode kani zaini odona na ahora garega ne hole ramai tata matano ne dafo siro ne kumak nyo kani zaini wakani za nyume jame nyeno kakwe na zena ne da hole ro na bare ne mo iretu abire ko hole razimo akejera de murata wa kue Facebook kue ne dada wo kuona e weko kima deka ni zai wona doi makani zare ne gogo weza oji ri ro ne gogo Nairobi ne gogo Nairobi de Nairobi de dadi kani za Nairobi leure gemori leure odare ngagathi na mbere na kuhura ha ne hahorire thimu riu ngiboco ni kumuria ni ati urenda we no akinjira atiriri ni njitagwangania na ndakuonire thini wa thimu thini wa Facebook na akikwenda ndenda tugie ndugo nawe ngimuria na njira iriku akinjuria atiriri ngimuria atiriri ko tonaga thimu ine yakwa thini wa Facebook ngoragwo ndi jikirite ni na family yakwa hau akinjira gutira makani andu ni magiaga ndugo na gukunja ngimwira atiriri atire na thina eka tereri wona ndo imakani thare ni ngukuhura unjira kuri ore ni ngugwetha kindu kyo kyo kenda damwirire ngirenga thimu kurenga thimu ri ndai kaigire ni ngiakihura ringi no njuririe tereri kabiku ngimura ni githia kuri ndai kanitha akinjira tereri ngoda gukuona tu ngimuria weko akinjira ndai Nairobi country bus na ni ngimwira tereri akona wenda kunyona ri ndai afya center ukaho unyone no njuririe tereri ko tangiuka ina ndai na ratai gwetereire na ni makinya na ndirenda mathie matikaigwe uru ngimwira atiriri ni ndi hota gukana ku akoho ni uyorenda kunyona ri ukahaha afya center ni hode ni nguma kanitha jukurukethe nguone njoke njiki atia njoke kanitha ini unjire uri urenda mwiki cio kigo kira njirire atiriri ni thengio na ni ngwendete na ningi mwira atiriri sawa ona ni no horo githira kirenga thimu ndage kaigire igithira mutumia kihurira thimu kuhurira thimu anjuririe atiriri uthire kuhura umaraya Nairobi ngimuria atiriri niki kina thina akinjira atiriri ahiki ciura hurira mara urahurira thimu magikwiraga ati ati ukimeraga ni umendete ri ni ariku ngimuria atiriri we nie gutire mundu hurire thimu na akoro he na undu uthihithite ri ndenda unjire tha ici nie no thimu ndarengire na ngihoria ngithie kanitha ngicoka kanitha-ini twaima kanitha ngiinu kahwa-ini ngiakia thimu kaboi gakoneko kahurire thimu akinjira atiriri dadi mam oima na muiretu guku amuheire namba yaku no gukuhuragira thimu mena muiretu uyu ati megwethaga uria megugwethera kindu ga ukuigirira akuingata nyumba no ni ndamwirire atiriri hatire na thina ireke njuke no ndoire ndaingirire ngari ngikuruka nyumba ngikaraga njuja kuingira nyumba ndari nyumba na tondu kaboiga kana twakagurirete thimu ri gakihurirwo ni mamu wa akioria atiriri ndadi ni okire akimwira ye guku muiretu ucio athire borithi mutumi wakwa athire borithi agithitanga ati huraga umaraya mbeca ciakwa ni cia umaraya na riu tondu ni ndegeta guikuma nyumba kuria njikara we arenda guikara ewika riu ati arenda anyingate nyumba endaga kuheo borithi moke manyingate nyumba borithi niho mamuririe atiriri na thina ri niki wi muhure mutumi akiuga ca borithi makimwira atiriri mbara cia mucii ri itoragwo gwa cibu yani domestic violence na koni akuhurite tungioka kumunyita no tondu mutiruite ri wagiuka kumuthitangira ki amwirire atiriri thimu ikare thi mwaranirie na muthuri waku mwaranirie mumenye thina niki mutumia ndaiganirire we okire nyumba ni okire nyumba ri okire na bunjo akijuria ndenda unjire ahiki cio mukuhuranagira thimu nao nia utuikite gukuwira waku ni kuhuraga umara ngimwira my friend ni nyuma kanitha na maundu maria mothe mubangire ri na muhiki ucio ri ni menyire na riu ri angikorwo no nyumba yaku urenda nyume ri nie ni nguma na ni ngwehera no ngwenda umenye uu wathi urihagirwo thi mutumia ucio ni endire ni agaririe kurehe bunjo ni getha ndimuhure no nie ngakorwo ngirite twina kai twari na kairitu gakwa twaikarite thi tukiwatch ni tukiwatch kipindi thiini wa TV mutumia ucio okire akiambiriria kuhana riu kunegena inegena rigiuka iguru akienda kuruta nginya haro akioya mwana akimweheria haria ndaikarite akiambia kurugama akinjira ni nguma gwake akinyita sati ngimwira tafadhali nie ndirenda maundu maingi na akorwo no nyumba urenda nyume ri tafadhali nie ni nguma no njirire atiriri ndenda ume tha ici ndamwirire atiriri ndaikarire thi ahorera ri ndamwirire atiriri kana nyumba ino irihagwo no kana irihagwo no kana ndihe kana ti ndihe nyumba ino ni yakwa nini nie mwena mucii na guku ndiku ndikuma mutumia ucio athire riko agiuka na kahiu akinjira ino nyumba ni ukuma na nigetha witikie ni ukuga guku ri ni ukuma no imu yake yari tondu nio nie ndahiukirwo
ne dakaraga na no jike undu wothe aim yake yari okena kahiu gaka ndikaguthe tondu okite anyithite kahiu na guku konore so nigetha ndikagucie kamuteme atengere bori ni ndiahutirie kahiu ndamuikanirie akigwira gite rekarire gite ri agiukira na fujo agiuka jiketie gudi ndajikirie gudi ri kiyara gikingira kanwa ngimuruma utumio sio erire kaboy gakwa nona nona ni anuma ni ndenda guthie borithi utumio sio athire borithi hedio never igere sio tuko ni rira athire borithi ri heka ile tudare hete kama my sister ni twenda kuiga wira nigetha atigo ikaraka nyomba ri ni twenda kuiga wira akorwe bise kaire tugaka nigetha gakagiraga mwana thukuru na gakamutwara rucine nigetha hote kuruta wira na nikarekitie thukuru ko no matihotire gugithio na mbere na githomo rewe ri rira mbara yageire iguru ri mutumio ya maguru athie borithi ri ngira ciana ciakwa tiriri riu ngira kaboy gaka na kaire tugaka ngimoria tiriri nie ni nguthie murenda guikara guku kana muguthie gicagi nie manjirie tuguthie nawe kuri uguthie nie na hoda nyitire njira ngimera tiriri thi bedroom o mundu afange nguo ciake riria mathire bedroom ri kaire tugaka kanini gagoka kinjuria ndathi unaenda uniache gikera tiriri ntaenda nitakukujia kesho mwana ambirie kurira Dari dia gemuk rata dari. Fanya ini, entah ku apa ku neighbor, ukai apa, nita ku kujia kesho. Ayah makin faga gua. Nau tuh harus ikaraga nefara ini deh. Nafari di neha kuhere. Wanya dia tena nafari di beri nagi di nado di. Lalu ni deh, dokire gaya sih ana, kaboy gak kagak koro, nakaide tu kama sister, tu kuma aja. Nida dia dah ikere. Nau tuh mira jatuh dokue dumare. Nita tu gani ana Radrova. Nau gotire modo mati atau mengi deh. Radrova hibu kageti ne. Lea mo kire re ma batanyo nyomba re la driver yoka niki ura na damu ko rira nyomba so ruye kugira borithi njuke nyitwo ni no hoda okire gera ciana ni mona iyo ni ngari ya borithi ni twathire tugikara juja stage twetereire ngari taru ndelire ciana tuguthie gicagi tugeterera ngari ma ida atarimwe tutionire ngari withi tuikarita hau kindu ndagika ta 15 ri ngiona thimu Dimu na dahoreirwo ri muthigari akenjera mimi naitwa inspector fulani na tumepewa hii namba yako na bibi yako nini kinaendelea ngimwira sasa ako hapo kwa police station makenjera kwa hapa police station akenjera atiriri ametuelezea kwamba umemchapa uko wapi ngimera atiriri mimi niko kwa nyumba akenjera atiriri unaweza kuja hapa police station tuongee ngimera atiriri ameenda ameniacha na mtoto kwa nyumba mtoto ni mdogo sitaweza kuacha mtoto na kama ni issue kubwa mnaweza kuja kesho ama ninaweza kuja kesho tuongee hii story hii case tujue ni shida ni iko wapi ni hodame girega thimo akihura rengi ahura rengi akenjuria tiriri mbona usikuje sasa hii tushuruhishe hii maneno iishe mkae na amani gera mudhi galio sasa tiriri inspector na kuheshimu na naheshimu ofisi lakini kwa saa hii sitaweza saa hii ni usiku hakuna kesi ya usiku mimi sijamchapa Ngodamu lile sijamchapa na yeye ndiye ametoa fujo ndio tupigane but mimi kile nitafanya sitakuja hapa police station usiku nitakuja kesho asubuhi no horoge vila girega thimo na ndare gire thimo ri tondu house stage tondu ngari cia gwito ne oregio tuko ne cia gaga ri ne twagire ngari tuikaritwo hau ri Land Rover gicoka to stage ngira ciana iyo Land Rover ne yacoka kumbe aimu ya muthigari enda gutuiria kuria ndi eria ria ndi nigetha manyi manyite ni ahurire thimu ciari nyingi muno ngirengaga ni hoderire ciana atiriri na hatire tondu hatire bata wa tunyitwo na gutiri nyitwo na gutiri ndu twikite muru ri ekai atiriri ngirai ngari tukioya ngari tungirire ngari cia Murang'a tugiteyo keno twathi keno ri twakinyire keno thaa 4 cia utuku ni twagire ngari ngimakomborera nyumba tukira makiraro rire ni na ndingirara the riu ciana waku wa ciana ciothe nginya hakuba ni kaka kanini ndatiga tondu rere nugo ga thukuru ndaikeno murathi borithi ri kana karatigo nyumba kare gaika mwana oima joire mwana tondu oima borithi ri ni joire mwana ngena ne ibatiriri tondu ria kana gaka i mamu ni aroko ni turokoro ri ngiameri kure ndathie ngima ni turokoro ri so ri were ria sokire ri ni ahurire thimu ngimwira oya mwana kwa ne ibafurani ni hwathire akyo ya mwana haya ri ri Tuwa tuwa tuigira ngari twathie keno ri tugetera ngari nginya thaa 5 ikiaga ngari ikiaga ngira ciana ngomukomborera nyumba mukome ni ngukoma hau nja
Ndio ndio twathira uko bara nyumba ri. Tukiro watho wa nyumba cia toro, mutikikoma muri andu atatu. Kira kiorio kira ndauririe cio ngimori atiriri. Na ici ni ciana cia kwa ri. Turaga gukoma atia. Mwene nyumba ni okira kemera atiriri. Kamutaro na ciana ici hana muthuri uyu. Rekai mako, rekai makome. Na ru kwena gitini ndararire gitine, na ci ciana igikoma ri toro ciana no nginya ikome. Ni ndu wa stress ndio ndire toro. Na mukirire thai 10. Tukimaje, tukimaja, tukithi stage, tukiona ngari. By the way rusi ni twari muci. Tukino kamuci. Eto ino kila mosiere, mutumisi nebiye kuhuradhi muige, nyige mono kenu maga, kenu maga, lo sinu no doire dhimo gehore na modhi gariore, gimu era terere, kimu haru ganoro wa kwa ruwoze, redamu haire ro ganore, modhi gariore sonia makire mono, todo aje lire, we, jesire ra, fori lire ra tomete, ara tomete fori dhimo kema nyoji, masoke ma doire fori dhimo demuoju, todo mutumia uge tede mo hore tege nyate ne budemu, demu nete ebaru, modhi gariore damu haire ro ganoro nia makire mono. Ake jira nyambe jikiru gemwera nie on infact ona dile kou ona hwae tukiari dira hare jira ne dira inokete muthigari as jirire atirire ungikona mundu urenda guikia theine mweherere fiu kyoku nikyo ku muthigari ajirire na ngimwera riria ngoka njuja ne ngoka gukuona twaranirie but nie for now hatiri undu ngendirenda na hobire kuhura thimu wiraine kihura thimu wiraine kuria ndarutaga Aike hege toga kewe oira wa maheni, ati dito maga besa, besa sika kwa dea gana hiki, ake moto mera ginya audio isio, noni yeru kito gara kia holi rege muera, runu rugano ruo de arado de kete, nege dama odoma ma diena be, ma diena be re, in hoda kinyira hadu giu gate re, gi muera te re re, le ure, ake koro wera no aruga mari hati kena diena, gai no hea naga wera, ane gue na wera oke, no hai kalia wiki temue, ake ona asa nea heti rie, na todo wera da baru taga dua dire te re, ake jeta wera ine. Mutumia ne atwiririe akimenya ni ndiracokire ku ndacokire wiraine ahorire gitonga gikiro akoro mundu mio cio ni okaku mbesa ciake undumagire muthuri wake no amuhure wamwirire atiriri tondu ni agia mutumia wake ni mutumia wake ni agitaragirie muthuri wake akimwira atiriri kiria gwika ri muthuri cio ni uraruta wira na ithu tutio differences ciao watumira muthuri mbesa ni tondu riri ekuruta wira wage kumuriha aguthitagithe ndo kumuriha na bia ni watumire kuria ogwika atia agikiruta ngikithie ngikimurutira kaira ndatigetie wiki imwe na wira ogethira wira wathira ri ni ngicoka mucii for now ndi mucii kaboi gaka ri ni kaingira kirathi kia form 1 dire besa dire atia ngiuria ka kaboi ruri ka kiambia kurira to no na mauthara maria twako kuria Nairobi na ni ambia kurigwa atiriri to gwika atia na ho ndakinyira handu ngiuria atiriri ndakira njoe atia ngitwit bere guthie nyomba jike ngero ni ho ndeciririe ngicokera ria keri abotige besa ciagane kina ni urakirutaga wira cia gutora mona thukuru besa ici ndirathukumaga ona ni hari njukire ndimucerere ngwenda guthie kuruta statement kwa customer care Safaricom wone na ona toima ha ona koroti thai ici ni nguruta statement ya Safaricom besa iria ndirathukumaga na uria cira hothekaga ndaingira nyomba mutumia cianjiraga no iwa Wednesday ndatumagira ngiri ithatu Wednesday ngahayo ngiri mugwanja tondu ndari hawo ngiri ikumi wiki Wednesday ngiri ici mugwanja Saturday ngiri mugwanja ndanengerwo okaga aka make sure ni ciathira ni toka shopping ni ciathira na ciathira aka muri atire na tondu ni ngathi wira ini kuri ari aka jira atire shopping ino twagura ri ni ngaka kugairo gaku ugaku okay so besa sio the tukaga ikagairo nyumba igathira na make sure ni ciathira na nigetha wetikie ni ta ari na hidden agenda rire to bilie konekana ni ajiri ri atire ri mwana wa ciarire na maraya ndigugothomitheria ngai twina besa no besa sio ni ciakwa na mwana wakwa no ni ndigugothomitheria mwana uyu thiu gethe nyina kuria ku tondu mamu ne nerigite ku pass thiuke the ni uge the ni na kono mutore ku nyina kafuri ni akamwethere besa cia kumuthomithia mwana ucio mutumia wako ge kwiroguo mutumia wako ge kiroguo na ndaturirwo muno na ngimwira ni thengiu na riria ciana icio tumire nacio kaboi gakwa gathira kinjuragia cioria yani ndari tuikarite na mamu mahinda maya mothe acoke gwika gwika mathara uguo na gututhinikite ngathoma na thina hindi ara kwira uguo ciana ciho si hau ndari na thoni hari ciugo cio ciothe ciana cikiigua mwana uria ngitwika thaiti gutiri undu atoi ni mwana mugima mwana ucio twinoka gicagia njirire aga guthoma na kwiita kana gatuike cukura ndaringirwo ni kiha kiingi muno ngiuria ngai riu ri ni atia riria ndairirwo njoke wira-ini kuria ri ndathii mbeca iria ndonire ri riu tondu ni atitwo cukuru njega ni kahitukite wega ndamwirire riu ri maica ni maritoha na kamwira nyonete mbeca ri uguthii ndi school uthomere gicagi gwi cucu mbeca cioneka ri ona korwo ni next term ri ngai ateithia ri ingikorwo na mbeca ni ngagutwara thukuru iria wetetwo ngurie atiriri
kihara kiambiria njugira handu gwetire uhoro wa nimwekire rugano interview na channel nene na channel ile yali ni rugano rundirwe rugano rukona title iriko channel ine yo tondu ndu no akiusarie rugano ru rutagu thini wa channel ile yetagwo Sins of My Father. Sins of My Father. Of My Father. Sins of My Father. Nigetha rugano ru rutuguo ri leria twetanire bi tondu twetanaga tuteithio ri mutumio ni okiria kirugama akiheana karugano ga kwao hari interview yo atuka interview na akimwira atiriri karugano ga kari tukanyitithania na kwanyu tuike interview imwe tume magikumukire Nairobi tugihuti hanini magicoka tukiye magoro tugithinginya kwao mucie nuko twekire interview na tugika interview no ri wathire atiriri baba onedetie mugunda na rire ndetie mugunda ri matigirio kamugunda kanini gagoikara na gitumiga gutigirio kamugunda gaka ri ithe riria endirie mugunda utonda heagwo besa town ine ni gitonga kimwe kirutaga wira fengi ku town ine ya ri mokaga akamuhe ngiri 5 makaria akamuhe ngiri 10 karia akamuhe ngiri 20 oguo riu riri besa cia kinyire ngiri 150 kuringana uria mutumia kwa jeraga rugano ne cia kinyire ngiri 150 no muthuri ni okiria kehitha muthuri akimwira atiri angikuhe besa ingi gukuongerera ri ndenda title deed nigetha tugaire mugunda wakwa nigetha twike atia turekanie turekanie muthuri ni ehithire tondu title deed ri baba ni akwire title deed ti ganie matigaire to mugunda so title deed korona murwanyi na wa uria mukuru lemu todo dagi hota gwetia title deed na tondu yoikaine ati ni mundu mwaganu ri na guku ikuri kwendia mugunda ri na ni mamenyete ni ndetie mugunda ri mokire oyo okire nigetha muturithie akiriga mugunda wa wothe akimatigeria ekema mugunda wa more than 10 acres no mairigire mugunda wothe airiga mugunda wothe ri akimera akairigura mugunda ucio amugaira wake na amunengera title muthuri ni ehithire agithie kwandikwa wira na kugu isagine marurugano ine ruru ri after kwehitha ri muthuri ni amwethire muno na akimwetha muno nigetha oke amuone nigetha mahote kwariria uhoro wa mugunda ona kwone taito akimunengere yes mbara ni agire iguru na nikitumikia muthuri uko ari kia kuiriga mugunda ri riu nigetha rugano ro ke riu nigetha ruto Sins of My Father ri mutumio okire akihe riu twathi kuria gicagire rugano ro wabiririe uria ati mamua watesagwo ni baba wao ni na makiremwo ni gugithoma na dikioe tondu riri ndingimenya nini wake yende mwe nginya hau twahikana ikuma hau twahikana iri maisha mara tuikarite nake na nikionire na ni riria ndamuhikirie ri ndanyitire itemi ria kuthondeka at least muciari wao na gena gikeno ngoro kire ho kiuma tiriri ni mwe karugano hari interview ni ria interview ri ni mwacagirwo besa ni twacagirwo besa besa sigana more than 600,000 more than 600,000 na igoro rioguo besa cio ri sieko besa cio ri thina wa interview mutumia na waheanire namba yake na riria besa cia bilio guka ri within 2 days thimu yake ari na makirima girimaga na matatu yari na girimaga na matatu tukirikanira tuthi tuhingure account nigetha ikie besa iriku nigetha iri ngitoro no iroka so besa ciokaga aga transfer nyakio ndirio gu transfer ku mathimo ine nginya fengi account muko higura nyinyo ri kana yake anyika ahigurire yake wika okay ya kongo besa sioka a transfer account besa sioka a transfer account ine yake na hedine othe muraro wa ni undu wa gukorwa ati we ndurare he besa nyumba kana uri arada ri besa icio cieku besa icio cia account ine no arajira ndange hutia besa ici tondu ungithoma interview hanini ri he handu ahutetie nyina na atumia besa ni matoma makamwira ati grisi thate ndendo thigore mamwa nguo grisi twedi yugore mamwa nyugete na igoro woguo ri he mundu werutire o aturehire nyumba mwaka omwe akiuka akimwira atiriri nie no hote kumuteithia na tondu besa ni ithiraga ri haru ndu ndirenda gwika ndenda kuhingura account agiuka hura thimu Nairobi akihena na baito kwa Jubilee Insurance ya mutumia mutumia akihurirwo thimu akirwo kuri ndu kuri registro card riu akiurio kuri ari tondu twathiaga Mata Hospital South B ri nikuo mundu ucio akiria gitukora njamba itagwa Isaac yogioka agituka agitwo tungimungiihuria form form ya no form twaihuria gugituikika mutumia riu twario ri mutumia ngiri atiritwo no mwena interview ri form uihurio nawe mwenyewe so thiini wa form ya insurance ri yandikitwo we na mwana na nigetha yandikwo uguo ri he turugano waheanaga to maheni ati ndi mutecaga anga nitwikaga na riu mutumia uyu akimwira atiriri na tondu muno gukinya handu mwambiririe bara na muthuri uyu mutumia uriku mutumia wakwa
papa haya ru aya marahura thimo tondu ti andu me Kenya mostere ndu amahuri ni me US akamaheraga akamahekarugano ka tu uri tugereire thina ati anga ndimwikaga ndona mbesa ngadiikaga nigetha ru ndaga nigetha ndigakorwo ni gapi yaku hena mbesa aku hena mbesa na nie ngimwira nie hatiri handu ndenda kuutene na mbesa gikeno giakwa na kuiganira kwa ngoro yakwa ni mwana witu ahone kini kuki wenda mwirire so insurance ihuririo we na mwana insurance kireho ya girikana rimwe na tukirwo insurance ka machua next year mweri wa 10 tondu gwa register to ko gwana thaci ndiri ya machua ni ya machuire tondu kuringana uri arihire ri na uri toihuririe ri gutukire na ku machua no no ikuri ne urigite mwana tumiri mutoto nini no muri musi wa sanjare ri ni next year mweri wa 10 kungihita register jare na ne ho thini ri atwambirie gwika riu riria twambiririe guthia urigiti wa mwana ri besa isi ginya besa isi cia isi cia nigetha eko operation ya adenoids ya tonsils ni kutumirwo twatumirwo hatire besa twarutire thiini wa account so ile sio sio account ni sio kaga aga transfer o sio kaga aga transfer na hindi na transfer ri ni muri muikiro kikyongo kimwe te muri ra ri kogo ni ramenya atiri ni ndiramenya besa ile ile ingira besa ile ingira atiri na uma account iyo ina ngigana ri ngwe kana ina gifte so far mo so kumuma manage to kom shagiro bi shigana tugithi thibitari account yali na ngirimagana mana ma 50 na thimu ine kwari na makirima ngirimagana meri so ni sio rimwe turahothera iga akadomera thimu ine yakwa nigetha taruo ko ni ta tukihothera tukireha then kireno agituma thimu ine yakwa siringi ngirimagana meri ngireha nigetha sipugwe thimu ine yakwa to no iraingi ona to iraingira no arahuru thimu na no siraingira na ne ho hakinyire handu rune hoto akinyire handu kwe December ne ho ru bara ya birie kugeiguru ngebya kona to matharao no matharao maya ma birie gukana njire eno emwe ne abirie kunjira thiriri hi hena ndu marahurira thimu waka njira thiriri ndi muthaka muno I ndibati guikana na mundu rume tani ndabati guikana na mundu rume tani so afati ate iwo wega akinjira hena mundu rume uramwira magiendugo na etikira atigane na nini kuheo milioni imwe na maikarania nake na mugurire nyumba nikiu nikiu kiugo kira njerire no hede tondu tutiahitanite na tutiaroaga ri ni ahinguragira ngoro maundu mo mothe ati ne ho muririe thiriri thiini wa interview ri ni uronire hena ido mwana hau na kende mwike atia murume ucio atia mwirire atiriri andu ni makaka ni mundu ni agaragio ri ngigaria mutigana na mundu kana umweherere ona no mutike kou ni no gure nyumba na ngike atia na ngurute kou so idea yakwa na meciria makwa magoka atiriri hindi no mbiriria bara January ri ngwiciria hihi ni okiria geciria kiona anga ni arate opportunity na hau ni hwambirie maica twaikaraga mega thimu ndahuragirwo kira saa dani na ginya thiko ithatu ikare muhurira thimo ndahura thimo ndirorio sema so madharau makiambia na nihoru bara yokire ginya nie ngiamua tukinya hada twakinyire na ngiona handu hatogeranere ngero ri ngiuma nyumba uma nyumba wa thiko ni ndo ima nyumba ri na hugo kuheta karugano na twathire ura forithi ciokire ni ndainukire gicagi ngore to gicagi for now ona rosine ngioka nyumire ebu na nike madha mara turare tironi rera sererwo ni undu wa ngari mwana ni akoretwa githie thibitari medication na ndwe hedio turare nake mwana ni arathiaga thibitari na ne kuma ya na hotodo kuma mwana kuma ndo imako ure this is the third week tondu ure umire ku mweri thano we bita muthuri ri tondu tukire na ndaiguire wi na maritu ngoroini kana ngoro yaku ni maritu maingi piu na ndaiguaga ngiigua mundu ucio nikio ndirakwirire ndirakurequestire hihi ugiuke nigetha uhote kwiitorora wita muthuri ri nikio guciria giacenjirie hari mutumia waku kana hari muturire nigetha riri tondu ni mundu ukagira uguo akagaruka muthenya umwe mwatuire na wendo hindi ya thina ni mwateithanagia nginya guthii thibitari gwakinyire atia nikio ureciria giokire gatagati ka nyunywe ri igituma nyu mutuike ati ni murahitania ni ngeciria ri na ria kuringana na uria ndaikarire ndarora ri mbeca ni iratumire wakwa guthuke na ni gukorwo mundu ndare nyita mbeca ta ici ndare na mbeca ta ici na ni cirakinyira handu riria cirambirie guka ri na tondu ni akihura thimu nginya ni andu menja ri akiona guikara na nie ni cumbua tondu ni hakinyire handu anjiraga nginya twi nyumba akanjiraga nie ndingikarania na mundu rume thurua ri wira wakwa no kuhuthira na mbeca nini turaria ciakwa kiu nikio kiugo kiria njirire mbeca muraria ciake na muraria ciatumitwo ni andu itumitwo ni andu wendari wira arutaga ndari wira arutaga tuikarite nake miaka enana ndari aruta wira ona korwo wahota kurora thimu yakwa mbica cia maica maria twaikarite nake kuma 2015 nginya 2020
no one maisha marato ikaraga ti maisha mahotho na ndahotete kumuiga wega corona yo kanirio maundu makwa mothe mathukire ngikora contracts drona besha ikiaga kire ndona ni kenini maisha maito magicenjia na ni hotokire kugundukira mwana wito ni murwaru riu ni ndo stress na kere mutobire gucenjia hanini but thank god ati turi omuoyo makaine jo ni aguteithia ona koro ndire nake thaici mwana wito ni kuhona riu muthi uyu ri mukinyanetie ha niki we ni acenjetie maundu ni kana communication ni koretwe hanatia kuma riria ndaimire ku mweri ithano ahurire tohoranagire tohoranire thimu no thimu ndi ndahuragiro ciari cia kurumwo ngitio besa cia mwana no ngimwira as long as ndire nyombe yo ni gutire besa ngutuma na kuma hau agitia kuhurira thimu ni anumire muno irumi ciari ndito na ndoro itangihota kugaha mbere andu na neho ndakinyire handu ngiona handu handuragwo ni ngororo ngimobroko onda ngihurira no ndimuhurire ni ndironaga ni urikaragwo kona ni arahura but ndirenda kuigwetha uti yake for now nginyanya behero tonde na ruo ringi riu ri we wita muthuri ri wauga no ambire komba ko kweherera ngikuhure ndaigure na muritu muno ngoro ni mundu mari kukoretwo kigia kawendete mutumia waku muno ati nginya maundu mara gukora na ho ndacoka ndarani ati hindi ya thina mwari na wendo no mbeca ici mwate ithio cia kukorwo igithondekithia mwana ri nicio cia stage ya mutumia waku niguo niguo nicio cia stage ya mutumia waku afi ni uri wageria gukorwo kiareria riri hihi no menya mundu ni akiri murata nake mutumia waku ni ari murata wako kigeria kumwariria nigetha kione ati kana no muikare the we na mutumia waku mwaranirie nigetha mukigeria gucaria solution okay hedera to beririe mathena mau mabia ri mutumia wakwa maisha mara to ikaraga ri ni acenjirie na kiambia guikara maisha ma airetu ara aracera na airetu ti atumia ri na gutiro ndo ingimwira njigue anjira gutiro ndo ingimwira so anjira ga na besa gutiro ndo ingimwira so ni ngikimwira atiriri angikoragwo nigo wa chusire hatire na thina ngikinya handu ngimwira riu ri angikorwo nona undu uyu to kurehe thina ri hatutangika atiriri tuige wira ri wone handu uritindaga nigetha urutage wira yanjirire atiriri mbeca cia iria ahuthairwo ri ona ngiria nginya gaku itingithira ngai nikio nikio kio gerejirire kwa njirire nda kwamba kuruta wira we arenda kwamba guikara maisha make free na neho ni after ku riu rire twari hana igoro na ndaima mucii ri 2 weeks gothira dabiri kona gikira status maisha mara to ikaraga ni acenjetie mutumia cerekira nguo ungiona bica iria arekira arehura tha ici ona no gena cia mundu wenjaga ni maisha mara raikara no gakiuga atiriri ngai ni mwega I ni agicenjirie muturire no ni ndirio haria no uria ndira hoya tu no ngai ateithie ahinguke maithorore haria turorete na haria rorete ni tondu ni kurigia thina mbere tondu mwana no age kurigitwo maisha maku no mira ta riu wingi ikara nake haha thi ri we ni rwa muhura gutiga andu matiga kuhitania no ni ihura hindi twahitanitie gwiciria ni mundu ni kana ikara gathia gathima mundu akione kana no muhure ni twahikania nake 2017 ni ndire kundehera kiongo na ndamwirire ni ndiendete mbara na rĩrĩa twarire ũguo ngamwĩra ndiendete mbara nĩ arigirwo ndamwĩra atĩa so nĩ ambirie kũhana ta o ndahorera nĩ akahana ta arenda gũka igũrũ nĩ ndarakarire ngĩmũhũra rũhĩ rũhĩ rũrĩa ndamũhũrire rũhĩ akĩringĩka tũgĩthiĩ thibitarĩ ngĩta neighbor tũgĩthiĩ thibitarĩ twathiĩ thibitarĩ agĩkĩũrio nĩkĩ agĩthecwo cindano rĩrĩa agĩmũkire okĩra akĩambia gũtaarĩria ũrĩa gwagĩthiĩ nĩho ndagĩtarĩ mamwĩrire athuri matirumagwo na matithakagwo nao especially mundu wina marakara kana mundu wina mathoguta na gwika koguo iyo yari haro ya tene muno na tutire twarwa ever na thutha ucio mwaka macokia wendo na maikara na thayu na thutha ndu muhurite na ndire ndamuhurwo na tutire twarwa ni nyuaga njohi niĩ kuma guciarwo ndire ndacama njohi koguo riu urona atiriri arata na mbeca cioka ni cicoka guthukia mucii wakwa ni cicathukia mucii wakwa ni uri wakona murata waku uria kumwariria kĩrĩa ingĩkwĩra rĩ mũtumia ũcio wakwa ndangĩrĩka na gĩtũmi kĩa ngwĩra ndangĩrĩka rĩ niĩ twahĩtania nake hũragĩra mamu wao na rĩrĩa mamu wao amũhũrĩra thimũ amũũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere akũmaga nyina nyina agakira akũmaga ithaithi agakira so mũndũ atoria wĩ hakuhĩ nake mũno wa mbere nĩ mũciari wake no angĩkorwo aciari matingĩmũigua rĩ angĩiguo no no we na aciari ake mũkorwo mwĩ hamwe twĩ hamwe biũ ona korwo
tiga ni kuli tare daku horira nyina na kuma to imakuto ni horire nyina akimuhera akimura maundu maingi nyina amwiririo ona tungigatigana ndagatiga kunjeta murio wake ni maundu maria ndimuike ngori tiriri we mutumie waku ri ni uragiria kumuhurira mwirira tiriri can we sit down tokio hanire tugire urodeka mucie bito kana we netwite matua mariri magukuimagitio na ndagukwenda mutumio cio kihedira twaciraga na tukiaria Naje bese ko ndoro nego tigira detigira kwari no reke ngwete nigetha ndo mamenye hari anginyite mutumio cio akwa jiririo miaka yake ndari ari araha na to nironire besa na ni asenjirie muturire ri arenda kuri araha na de kuri araha twi nake ajirie kwamba kuri araha ebika kuniko kio kira jirire giuga na jira nguhe ajirire nie no nyende kuhura umaradi nda uhura no no nguhura na ndenda kuhura tutari nawe kuniko kio kira jirire Aliuli, todwe na besa le diyo doge mweka, na diyo mwutia. Mwenda kukwira tele mwuduri. Joka narua. Mwge kwe ugire. Ithiraga wa narua. Naguwa? Joka narua. Ithiraga. Narua. Na. Agikoro wama sunuma matu wa maria tuwitele. Nekulega imatuine. Naguwa. Tukire na yenwa jiryo kijira ni urakinyita andu ginyoka igwa to ngiruta muoyo naguo naguo na ndiraigwa wi muhinyiriri ku muno ngoro iyo guthurirwo wagi tikuno unito guoko naguo naguo tukire hare ni jigira uga atiriri ona musagiro business yothe ndu watiga kuruta wira ni ukoretwa kiruta wira ni ukoretwa kiruta wira ni ukoretwa gi providera family yaku ginya hari akihiko yaku yakinya na waigwa riu ndungihota wika atia ukirithia no kono wathurirwo wagi naigwa wa no kono ikirirwa no na githi na kihena ni maundu maria hena ni ria maingi ni getha giteithike naigwa no jukana ru ithiraga narua naigwa besha ni ithiraga naigwa Na mudo wa korone tete ba umono. No kiria ki ngoro. As long as ni kia magai nya githugudaga. Na gaguteithia. We wirutire kio giaku. Ndaigua uga we warutaga wira wa mwako. Naguo wira wa mwako. Urigwa kawakaga? Ni ne wakajakaga. The professional foodie. Na mudo angiuka haha anagere maratathi ningumurutira nyumba yake ethe na ndimunegere masavi maratathi ma design structural design ningukurutira nyumba ethe kuma mutaro ndimereke nginya kila kitu everything maudu mushi ngere nyumba yaku maudu mushi muthuri ucio raugana ni akunjirite na ni akundaririe na tugiuka haha haha tukagira story sito kana interview sito hetagwo Tukasa Gardens mwana wa Maruroi kurigania na mukawa witagwo Ashaki Gardens Ni handu hega muno hahoreru otugo murakiona tuhurukite haha handu hangikiro birthday parties baby showers tumisemanio nginya mugenda handu kunywaga soft drink naki no muke haha Tukasa Gardens muno wa Maruroi muhorere mukithikagiria ga soft music karona mugenda handu mukte uko mugithikiria rubona hani ni mukuheo handu hega keherini muikare thi mwanirie na mucokanirie ni hothikirete na muthuri tugiuka Tukasa Gardens tukirete mwena wa na guku garden estates na ndio ka kinyoragia nyumba ciganona iria akite we mwenyewe koguo ni arugamagirira manyumba niguo ni arugamagirira manyumba ni akaga koguo muthuri uyu iko wi hau na no wende uko ki support muthuri ni muguraria ngoro na atumia ni mukaga haha na mukama support muthuri uyu no ko ndarakuhoya besa no no wende kurugama hatiri kindu kiruta muthuri gukorwo ni aratharawo ni mutumia ni jamani tena thuri ngana na kio ndaramumiriria Ako ne dharo urito ni mutumia agia besha. Liria mali na dhina mutumia wa kiare mwaga. Liria mali na dhina na wama united tene wama nyitane itie. No haria besha shiokira mutumia dagi ikara na mudhuri. Oga mudhuri? Agu kuri dagi kama mudhuri ke? Mudhuri dhuruware. Mudhuri dhuruware. Turudari na besha. Utiri kiri kituri wa mudhuri tako kone wa dharo utari na besha. Ani kione jiraga dhuri me hau. Ayuko we hau. Itikira kuruta wira. Todo udhaka wa mudhuri ni besha. Na hobwire atire ko wi muthuri hauna no wende kwiiturura tafadhali tuhurire thimu uke wiiturure muthuri ni anjirite na ndaigua tumathina turi na tukana ka depression kali akare da ke mbere yake ngimwira uka tuikare thi twaranirie nigetha tumenye ugutithika atia muthuri uyu na muthuri ni anjaritie na goka na totu ka ikara thi
kogu mudu wakuna gara matavi ni ukuhata kumuakira? Ee, ni mudu wakuna gara matavi, ni kukurutira nyoba, kana ni ya gorofa sigana, kana ni ya kuyago ikara, ye, wirosi wade ne dutaga. Na marihi ni uhotaga? Marihi, utuara niria na wetu iguithania, wira wakuto kuruta wira mataka. Ni ukuhata kuruga merira wira wega wa mudu? Kira kitu ni unakoro wajira, turute wira, oka hadi hadari kia wira waku wane wira wakua, nye ne kukuruta wira osio. Todo for now, nye diri hado igeta, torubu noto ima haha, gusoko wito ebu. Todo li ule, wakwa digi soka, ne waka nire muaki. Haya, hemora tora hete hago ikara matikuma siyo, dara soka na woko, dara li kafaru waka nini, dahota gusoke kimwana dhukuru. Nye ginya adhimo furi zeta dere onasirigi. Dari gua na next time gue lihat nake, no nejoy gai tono nih kakak, na neonaga modu goroya modu, ini nejoy gai nih gue kakek modu, na nih gue kakek ama, nih gue hataku na besa, mana aku nih gue hataku doa ama. Mutmi oya wa kuli, tono jir nih liru deraruga noruru. Oh na nih ada tetap hari reno mono, nih moruli tv. Tono jir nih liru deraruga noruru, mutmi oya wa aku, na no nih ada ikon ya liru deraruga noruru, atu ke wa aku jereria, itu tiri noruru nake, mau duma sih moduli oyo auga haha. Ni maudu maria akoretwa kigerera no nyedo na kiajaririe to tokoranaria niguo na tuthondeke maudu na kuororo we ngoro niguo niguo kwi haro ciumiraga riria mbici athi kuhotana no nyedo kumwira uguo riria mbici athi kuhotana kana riria ngai mawega majia kuonekana ngoma nake ni yambararagia na mbici gatuika gutigana no andu matuika akurwa niguo kiria kinini muhetwo no muhote gukira mata munginyitana aratane mateyaga ado nijikite ngano nyingi muno cia iretu haha na makona ando mekuma support marija wa bururi athuri angi makamaguria nyumba na makamaiga wega na makamerira maundu manene muno ugieka decide guthukia mucie wake no ugieka decide akadecide kurugama na mucie wake ndiyoi mutumi wa kwetite matuo mariko maigwa no o matuo maria atuite amenye o undu ni uririhi niguo Aiguwa, wimwaga kana wimuru, oudu ni ulirehi, na nikore gai matuine. Ashokere gai gado ate muturiyo yu au mire agedhie, adhuriye gima kore toma kiyuraga, alea gima manyuitefe gima kakari ya kuigiri ya masohine, wene gushokere gai gado na ukwa watere, nila gire na courage ya kuhore la adhimu muturi, na gushokere gai gado muno, na neguho ya gai, ako higurile mirago, minene na opportunities sia mawira maingi na miako ati muthenyu mu mucie waku ni ukaruga mamuthuri niguo ko iko wi hau imurorere wito muthuri uyu thimu yake ni joi na WhatsApp no agutumire nyumba iria akite ucirorere niguo ni gucionaga thimu ine yake na noho no ugienda muthuri uke akonagia nyumba ino ona urie mwene nyumba mundu ni wajathire niguo ginyo na namba ya mwene tukumuhorera Tumene tureda kumuserera. Niwe wakirio ni nyumba ya mudu uyu. Aku wakire na muteithanie. Reke itu support ruriri turaiku. Otoro mu support aga tumia aria ngi. Muthuri he maundu maingi muno atanenda kwaria. Niwe athuri tutihotaga kuhinguka. No ithu tukire nake thimu ini he maundu maingi muno aritie. Marito na maruo. No ndanenda kuhinguka muno. Ndu cio aikoro we hauna no ende guteithia muthuri uyu. Kumu support. Wanigetha hote kurera mwana uria. Na hote ginya kwirugamia akahe kagitio ni mutumia wake mutumia waku ni mwendete bado mutumia waku ni mwendete na ndimwendete na ngoro yakwa yothe no maundu macio arangereirie yes adu ni marwaga ginya magata magana na magacokanwo but kire ngihoya ngai ni ndimwendete na tiga ni maundu macio ni mucie wakwa no nyende guikara na thayu na tuikare hamwe no ugakinya handu kambogo warikana uke yuri atiriri gucoko haria kana tugucokora na mundu uyu magacirumi ici no ni njo yo ndomwe mundu ni uhagirwo na mundu ni uhanagira ni no ndimuohere na ni ndimuoheire kuitura guku no gwatuma ndeithe kya muno tondu ndirari na ruo ruingi ngioka na njira nguka ngiyuragia tondu ria nginyire haria juja ndacothie mucie wakwa guo tondu tikaragwo farainne ndiciririe kana ke guku ndigendate manga mundu nyume no ndacoka ndona asa na tondu ndirarerio ni andu na ndathi kwiitura nigetha ngoro yakwa ya mbehone ri ni Kenya mbe nginya guku no ko ni guteithika na ni mucie wakwa ni ndwendete na mwana wakwa na ciana ciakwa ndingienda kuona ikirethe na ndi muoyo angikorwo gaka ndatigirwo ka miaka iri na thaici na miaka 15 ri no ucio no ona ciana ria ngitungigia so ni ni nyendete mucie wakwa na no nyende ukirugama no tuike kionereria kuri andu aria angi na Kenya na andu aria matuteithirie matikana kinya handu mabi kwenjira umumorie twateithagia uyo wageko twateithagia macoke matikane ni no ngwire ugikana kinya hau hakuigwa to ngiyuraga ri andu ingi mana kinya o mundu ni ari karugano gwake na thuri ingi ona mana kinya handu ta hau
na muthuri hau urerorera kana mutumia uikana kinya kanyaga ukinya muisho itikira kwaraniria kwaraniria ni kuhona muthuri ni junior kuinuka asejetie na nijui ogainyewe kakaudu mutumia kai kondirerorera oya thimu yako uhurire namba citu si house screen ini uhurire na namba ya muthuri ni gukongi kwikirira house screen ini na ni agutuhe haha nigetha we ungienda gut support kana kwaria muthuri ona kumumiriria kumwira ciugo cia kumumiriria tafadhali leke tunyitirira athuri athuri ngi ni morire njohi ini athuri ngi ni megerete ngero na makeyuraga uyu ni aonire ajaririe na nikio ni ngurugama nake muthuri gwika na igwa ni ukinyite muisho kana ni afata mundu akwaraniria nake kana ni tha mugwoje cio tuko wena namba yakwa hurira thimu twaraniria ungikana kinya handu na mutumia waku Eden mugikara thi kwaraniria niguo uigwe ni afata rote ithio wakwa nie hurira thimu tuikare thi tuteithanie from the experience ile gure tungika ngano ici ri itanaje kangano se YouTube ni gure to media ine wakahinda kama kile mami yake nana kugo ndi na experience ya uka counseling ni domain guidance and counseling kugo no hote kwaraniria na mundu nigetha atuike wa gucira mundu macio makuyuraga kana makugera na ngero niguo adu aya ri ni gundu mahena baya ku ya thimu na before muheta na baya ku ya thimu ri waririe mutumia waku no nyende atiriri kindu kiambere ni kwamba gwitikira mahitia kana ni mufango afangite acorithiti uri agutigana nawe kana agigutiriki na muhiki ungi aiko wana muhitiria wambe witikire mahitia anyita umuhoe muhera no muri no mudu mucokanwo ni undu wa ciana ciaku tondu mwanoria kana ciana iria itiri hindi kagia baba ungi mwega ta baba wa mumaciari niguo niguo na niye no nyende muno ukaigua tiriri muthenya mukahurira unjire muthuri gwakwa ni kwagirire niguo oboi thenya ru wambe mwaririe no before mwaririe wambe uheane namba yaku ya thimu ucoke waririe mutumia okay namba yako ya thimu ni 0720 06 02 02 0720 06 02 02 juge o mutumia wakwa ni nigwendete twanagerera mathina twanomanereria twanahetania tukagwa irima tugokira mbeca itigatume tukinye haha turi umuthi uyu kiaingi kuhoya ni angikorwo handu nguhitiirie ndakuhoya muhera ndekera na angikorwo ni mbeca iratuma unjike maundu maya mothe ni nguoheire macikinda macio tuikarite nawe duri wana muthenya ona mwe ngwirite ndenda ngiri ikumi ngekiona kana ndenda ciringi ngiri ithano ngekiona no maundu mothe tuikaraga thi tukabanga nawe na tukauma na maumirira tugeka maundu na mbeca maundu macio twikite ri tambo marore cokia maitho na thutha eheria mbeca rora maundu maria twikite rora maundu maria twaneka mathina twanagerera tukaumira twanararanja twanararira no kiki gigutuma tha ici ati tondu kwina mbeca ri niki gigutuma tuhitanie leke tutiga kuhetania ni undu wa mbeca na mundu ngiwe hau ndukanathure muthuri waku kana mutumia waku ni undu wa mbeca mbeca ni cia gukana guthira no uturo nduthiraga mugutura mwendaine mwitane miruro muthi no rucio ri mwacoka mukoro mwi hamwe ri andu maria bagia kugatainira irimu ici turaga itwiraga ona nona nona no cia hamwe nie ndira kwa haha kwaria tha ici kwa kutire thayo no no nyende thayo uyu muingi muno na ingienda thayo na mucie wakwa uri nie njakite miaka yo ucokerere urugame nigetha tuikare maisha mega na tukinye kinyire ngi na mbere nigetha ona aria matucangeire mbeca kana uri wa uri wa ucio atwikithire interview one muci witu ni warugama kiu nikio gikeno giake na ningiuga ngai akurathime we hari uri we werutire we watwikire interview akenya magitumenya magituhe mbeca magituteithia mwana witu ni arahona ngai amurathime na mwike maundu mega yes thengio nundu wa ciugo icio na kwaririe mutumia waku mwiroreri wa Mururi TV na Kururia TV nyambe ngwire atiriri ng'ano ingi turehagirwo ithuĩ tutikoragwo twĩna ũũma wacio tutikoragwo tukĩmenya ũũma wacio no rũgano rũrũ nĩ rwĩkĩtwo nĩ channel ĩmwe nene mũno bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na rũgekwo na rũthiomi channel ĩyo ĩmemerekaga na rũthiomi rwa Gĩthweri na rwa Gĩthũngũ na nĩngũkwĩra ĩhostagwo nĩ mũhiki ugire title ya rugano ruina Sins of my father. Sins of my father. Yes. Nigo title yeretwo. Kogo ngenda kwirora rugano ruina details no wirorere nigetha tuike wa kumenya rugano ruru hana atia. Na oho masu ti mahitia ma channel. Nigo. Ngwire. Masu ni mahitia kana thina umite
hari ado individual. Aiwa, nudo sini kemudian waktu kita kuiturora, ahone goro, naga shokia gado nudo wake. Muduri do kita haha, jadi mutmiu wake do kita haha wushabia kana wodo keriari itu. O kita hane geda ahone eiturore. I'm sure have a match maybe. Oge iwo na morito goro ini aku. Doge kena kuwa muduri oni aku ite, karena niagerete gero. O kita haha ahone. Nigetho nake maudu make magirire nduce gikorwo wi hau na ni urerorera channel ini no ya mururi kana gwa kururia tv itikira kwaraniria na ithwe itikira kuhurira muthuri uthi mwe ko wina wira wa mwako ngifatara handu hothe uteithio muthuri ni yaria namba yake ni gwikirira house screen ini muhurire thimu nigetha mwaranirie ungigo ni gwikirie muthuri ukindu hote kurihira mwana school fees aiwe na mwana uri ngitigira mutumia wa mbere Negara kita kalau mulai school fees nama ishama kau matuk ya gue dinaibere, mualiriye, mu encourage, let's encourage this guy. Tonuai gue nake ena fata, namu siwa ake, nato mu meriliye goro. Negara tiga kohoradi mu, akiriraga na goro, akiriraga gini na kau dini, ena morito, maige, atagi otago tumurania, nienya tumurani iriye, na kajena to karaniriye nake, na kyo demuriye te, negu muhe kanya iturule, nato ne kano agite ideke, negara akiru gami, atige gini na kau mu agiteyo. Nido shi nido idanya datik nige datik wa kiroga mia nido shi ogu shokiri gather da utika utika murumiri liwa mururi na kururia tv gaiwa moyo akuradhime weko wena rogo na rogo tuhuri re edhimu ona ya tutuwe kia kwa nalia na uodhi kereria nido shi oginya mudhanya ogi manyada muno majitaka mwagi wa mudhoni kana jefasi kuma kwa mururi tv mwena wa kururia tv tuina jojo wa kamau nido shi o kuma kwa mururi na kururia tv mururi No kororia, era aroria.